Ndĩraigua rĩ, rather in the news, borithi nĩ maingĩrĩte kũrĩa kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Yes, and apparently ti borithi erĩ kana atatũ kana ana kana atano. Aca. They were quite a good number. Na maramwethire gwake na maramwaga. Are we together? Yes. Ũndũ ũcio ũramba ũgatwĩra atĩa? Nyũmba ĩyo nĩ mũko Nĩ mũkoiko. Yes. Maramwetha. Koguo ti arumu ĩmwe. Koske bwana hapatikani. Nasikia ako hapa hapa. Tukitrack simu iko hapa. Lakini hapatikani. Hapatikani. Sasa Koske bwana, angalia bedroom. Angalia garage. Enda angalia basement. Koske ipanda kule kwa attic. Angalia. Rooftop. No imagine muciĩ nĩ waku. Andũ magagwetha. Na ndũroneka. Ndũroneka. Na wĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩ kũndũ kũu. Yes. Nĩ aroneka mũtumia, ciana nĩ mũraciona. Yes. No mzaĩ ndaronekana. Yes. Rĩu itonga ciĩkaga nginya bank. Oh yes. Yes. Ta rĩu kũrĩa ambunge magerire rĩrĩa Gen Z yaingĩrire. Rĩu nĩ mathondekeirwo mungu na rungu. Ona njiguaga mũgĩkũyũ akĩmĩta rĩũrĩro. Yes. Mathondekeirwo rĩũrĩro rĩa gũthiĩ mathiĩte wabi. Wabi. Wabici. Na ngwĩciria nĩo ma-insistire nĩ gwetagĩrĩrwo nĩ thuraku arami. Ground. Yes. No imagine rĩu mũciĩ atĩ ũrethwo nĩ thigari makĩria ma 50 na ndũroneka. Ndĩra imagine rĩu ithuĩ rĩu the common mwananishi. Rĩu wĩ harĩa Cima kana na Kisama kana Oyole kana Kimbo kana vote vo. Borithi matua mũrango nĩ ũguo. Ũgũkorwo o harĩa ũikarĩte gatĩ-inĩ. You see? Yes. Ithuĩ mentality itũ na imagination itũ harĩa thiĩte mũno rĩ. One. Gwa kwĩhitha nĩ rungu rwore. Kana ceiling igũrũ angĩkorwo hena karĩa ga kũingĩrĩra kũrĩa igũrũ. Ceiling ya thaa cigana na wĩ flat? By the way, rĩu ya gũkombora. Rĩu kwa Njĩgĩ maramwetha. A whole night. Yes. Na matiramuona. Gũkũ rĩ. Kwanja wĩ bed sitter yaku ona ũrehitha kũ? Nĩ ũthiĩ rungu rwa sinki woe mĩtũngi ware. Kana o camouflage nguo-inĩ. Goril ndio huyu hapa kwa nyanya. Toa kwa kitunguu wewe. Amejifunika macho na roigo. Anajificha. No umeire balcony ũthiĩ. Nayo that is quite dangerous. Yes. Kũrũga ningĩ. No. Ngai atũkinyĩria hau ha kwĩhitha gwaku na ndũronwo. Ũgethwo. Yes. Mathaa. Family yaku ĩkenderio guoya, ndĩronire mũtumia wake akiuga don't shoot us and all the rest. Yes. Ithuĩ rĩu kũrĩa tũkoragwo rĩ. Aithuĩ andũ tũtigũbatara borithi aingĩ. Erĩ tu. Peke yake. Na nĩmekuga, wewe. Wacha kunyamaza, tunasikia ukipumua. Koril. Roho inapigia hapa. Ukinunua mattress mpya unatupa ile mzee. Wewe hizo tunakamata na sigara. Na unavaa sufuria kwa kichwa unafikiria tutakuona. Wewe ni kioni? Toka hapa. Toka nje. Kũrĩa tũkoragwo rĩ, ona matirabatara kũingĩra. Nĩ matua mũrango rĩ, magũikia gatia ngaci kamwe, ũkuma ta huko. Ũguo kuma gũthĩte nginya matia ngaci, matirakinyĩra nginya kũrĩa rĩ. Aca. Yes. Na mwenyewe ona nĩ araugire, you will never find me. Siye mjinga. Ũgĩtwo kamwe tu gatia ngaci. Wacha, wacha nitoke bunda. Bunda wacha nitoke. Surrender. We. Wambere no ũthiĩ rungu rwa rĩrĩ. Coke one, The next idea you have, Yes. nĩ kĩoro. Na kĩu no mũrango pu. Wanya tũkinya handũ ũragĩaka banko ũngĩhitha. Na no ngwĩciria gĩcagi no wĩhithahithe hihi You see, mũgũnda-inĩ. Gĩcagi nakuo rĩ, wagwo nyũmba mamenyaga wĩ kahũa-inĩ. Gũtirĩ, koguo gũtirĩ escape route. Yes. Yes. Nĩ mamenyaga Tafute kwa kahawa. Ĩĩ. Hey, e kahũa-inĩ. Ĩĩ. Tondũ gĩcagi rĩ, ona mũngiuma nyũmba mũigue kũ nĩ guoka hi na hi rĩ, mũthiaga marigũ-inĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo rĩũrĩro. Marigũ-inĩ Ĩĩ. kana kahũa-inĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu maroraga o harĩa hena overgrowth makamenya wĩ ha. Wĩ hau, wĩhithĩte hau. Ĩĩ. Yes. Mũrore harĩa gĩtunda-inĩ. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũkeithania na gĩtunda. Ĩĩ. No wetua kĩo. Camouflaging. Kana ũrona gaturi karĩa getagwo rango. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũgetua gĩtunda hi. Toga na ũguo. Ĩ ya Osama bin Laden rĩ, Nĩcio maingĩraga nĩ miungu. ciarĩ bunkers onacio. Caves. Oh, those were caves. Yes. Kũrĩa Tora Bora. Ĩĩ. Yes. Ehe. Maingĩra rĩu nyũmba cia itonga ciakagwo ũguo. Ehe. Ciĩna miungu na kũu. Ehe. Ona kũndũ angĩingĩra aumĩre kwa neighbor na athonge. Ngwĩciria Gaddafi nĩwe warĩ na bunkers. Ngwĩciria Yeah. nĩ ehithaga rĩu kũndũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. We. Ithuĩ tiga gĩthima wenjaga rĩ. Ĩĩ. Maũndũ maya mangĩ mokaga nĩ ũmeraga waceni nifungue basi msivunje. Wao wanajificha hapo kwa hoho. Ĩĩ. Twĩna kanyamũ karĩa ga mũkũnji. Ĩĩ. Anyway, tũtingĩigana na wĩ wĩtagwo mũtũrĩre. Kinya hau. Ĩĩ, pole pole tu. Akwĩhithaga gwaku. Ĩĩ. Ũkagwo. Ĩĩ. Yes. Just imagine. Ĩĩ. Na ũraigĩrwo kĩrĩa imũndũ rĩu ciũĩ kũrĩa ũngĩethwo. Yes. Ĩĩ. I tell you. Ah. Gũkũ nĩ gwa Kameme gayũ ka